Itũra-inĩ rĩa Wangige rĩrĩa rĩrĩ kaunty-ini ya Kiambu, tũragucĩrĩrio nĩ andũ arĩa ti ũhũthũ kũmona marĩ hamwe, arĩa ti rĩa mbere gũkorwo haha, amu mokaga o mũthenya, kuona noho monaga mũndũ ũmahĩmbagĩria, ategũthutũkania ona ũmwe wao. Mbugua Njoroge niwe ũkoragwo arĩ mũigitio wa andũ aya, arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte egĩre ngumo ya mwanya itũra-inĩ rĩrĩ, kumana na wĩrutĩri wake. Andũ aya arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, arĩa kaingĩ makoragwo magĩkũranwo ta agũrũki, nĩ mathutũkanagio na njĩra nene, kũrĩa nginya aingĩ mohagwo nyororo na kũhingĩrwo nyũmba-inĩ, nĩguo matikagerie kuma na nja monekane. No kũrĩ Mbugua, andũ ta aya arĩa mena thĩna wa meciria, amoyagĩrĩra o ta andũ arĩa angĩ, na gũtirĩ athutũkanagia. Why? Ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kũgegania kuona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Wangige, kũngĩoneka mũndũ ũrĩ na thĩna wa meciria, no ikinya oyaga rĩa gwethana nake, na thutha ũcio akamũrehe harĩa arutagĩra wĩra, harĩa niho amũtungatagĩra na njĩra ngũrani, hamwe na kũmwenja njuĩrĩ, gũtigĩrĩra nĩ mũtheru, na angĩkorwo atihĩtio kana ena nguraro njũru, oyaga ikinya rĩa kũmũthondeka kana kũmũtwara thibitarĩ. Cio nĩ tũheagwo nĩ well wishers rĩmwe, na rĩngĩ nĩ ngũraga ngaciga oro haha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ ũkemũtarũkĩre, ũgacoka akorwo nĩ ta cai kana ũcũrũ, he mũkawa wĩ haha tũmatwaraga, rĩngĩ nĩ tũkoragwo na ũcũrũ haha Monday and Thursdays. Tũramenyithio nĩ Monica wa Irimũ ũrĩa mateithanagia nake gũtungata arwaru aya, atĩ mũndũ wothe ũrĩ na thĩna ta ũyũ angĩrehe bunjo, Mbugua nowe ũkoragwo arĩ kĩhonia gĩake, kuona nĩ arĩ njĩra ya mwanya ĩrĩa andũ aingĩ matataũkagwo ya kũmũhoreria. Rĩngĩ nĩ mokaga na makarega kwamba gũcenjia nginya nguo, ũguo Mbugua no mũhaka ambe oke aria nĩ kĩũndũ gĩake niĩ nditaũkaga nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa, tondũ ona mamuona nĩ mahoreraga. Thĩinĩ wa ndũnyũ yothe kũngĩgĩa ũraruta bunjo na hau nĩ gwĩtwo njĩtagwo, na ndaria nake akahorera. Ũndũ wa mũhanĩkĩire ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 10, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mbugua agĩe na mũrigo wa gũtungatĩra andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Agatũtarĩria ũtukũ ũmwe rĩrĩa atigĩtie thikũ o nini ahumbwo thũmbĩ ya masters arĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Moscow, nĩguo ekĩrĩirwo kĩndũ atataũkirwo nĩkĩo soda-inĩ ĩrĩa anyuaga, ũndũ ũrĩa watũmire agĩe na ndwari ya kĩriga, ĩrĩa thutha-inĩ ũcio yacũngĩrĩirie agĩe na thĩna wa meciria, na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 arĩ mũndũ ũtetaũkagwo na wekaga maũndũ atamenyaga. Gĩkĩrĩrwo kĩndũ thota-inĩ kĩrĩa gĩtamenyekire nĩkĩ, na gĩtuĩka wa kũrwara na gĩtuĩka wa kũdipotwo. From there rĩu hena challenges nyingĩ iria ciacokire kũrũmĩrĩra ingĩka-recover. No mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire thutha wa gũteithio nĩ Costa Mũtundu, ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa meciria, kũrĩa yarĩ thabarĩ ya mwaka ũmwe ya mũtũrĩre wake gũcokereria o ta mũtugo. The guy was responding very well until I found that he was able to even do some business. Thutha wa kwĩmenya na meciria makĩrũngĩrĩra o ta ũrĩa atariĩ hau kabere, hau nĩho wendo wa gũtungatĩra arĩa matariĩ o take warĩrĩmbũkĩire, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa kũgegia aingĩ. Wanjũkire tondũ ona niĩ mwene nĩ ndagereire thĩna-inĩ ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ aratungatĩra arwaru matanyihĩire 85, no ndakoragwo akĩmatungatĩra arĩ wiki, amu arĩ na gĩkundi athundũrire kĩũikaine ta Rewind, kĩrĩa gĩkuruhanĩtie atarani, ndagĩtarĩ a meciria, hamwe na arĩa mathomeire ũhoro wa ndawa, arĩa mateithagia arwaru aya ikinya gwa ikinya nginya makahona. O ũcio mũndeithia ngĩmwĩta tũnyitanĩre, na gũkorwo nĩ ndonire ũrĩa ndeithirie na niĩ tũhote kũruta ngĩ kũrĩa andutire. Rũcinĩ nĩ tũmaheaga breakfast, tũgacoka tũkama
he nguo cia kwihumba magaikara maria theru. Ikinya ria mbere ritacukagio ni Mbugua uria riria ona mundu wina thina wa meciria amutwaraga haria arutagira wira akamutungatira na njira ngurani, na angikorwo muraru uyu ari na murimo ahanyukagio kuri arigitani a gikundi giki kuria atangikagirwo. Ndamwamukira niguo njokaga kumuthoma kahora ngamenya situation yake nino na ngumuhandu na tugacoka gutuika akuiguithania. Twakinya ni mena ya dawa tondu arwaru aya family nyingi ona amwe matire na family ciao nithwe tumatekagira care. Ndikoragwo iri thabari huthu amu nirioyaga ihinda iraya aria mena mathina maya gukinyira ati ni mahona, kuona gukuruhanagia makanyamario ma kurigita murwaru, kumutara na gutuma meciria make mahote kurungirira wega ta uria turataririo ni ndagitari Alice Muriuki. Haria riu wonaga ni matuikaga violent, ringi magathi mageka waganu nako magatemwo magekwo maundu moru. I'm there to treat them. No na gukiri uguo gikundi giki ni kihotete gutuma miturire ya andu makiria ma 7 kugaruruka aria mari arwaru na matemenyaga. Uyu ni Stanley Gikaru Wangige, mwanake wa ukuru wa miaka 36, no ngiheo rugano rwa uria atarie thutha wa kurikia kirathi kia 7 ndungitikia, kuona agiire na thina wa meciria uria watumire erigwo na gwika maundu atataukagwo kwa miaka mingi. Taiso na igeririkana kana igero ni mundu nyona tari kiroto ndageragira tenaga mundu akija tari movie yari hotono to daikeno igero jikindu tocio ringi katonde no murio. No thutha ucio ni ateithirio kuhona undu uria woire ihinda ria miaka 4 na riu ni mundu garurukite na agatuika wa bata. Ngakorwo ni ndireka maundu ta mundu no riu kuringana na society ria ndirikanania nayo kana andu ria ndirikanania no matindĩtĩkĩraga tondu monaga o Gikaru uria wana hau thutha handu mone u Gikaru unge mweru. Onoko ni andu itura matikumunyita no ikuri maundu mundu ina depression yakona mathina maingi angikorwo namo ona kwa indo ona gukorwo ari rebellious riu igakorwo hari uritu. Thina wa meciria ni undu watumite muturire wa Gikaru gukorwo ugitharara, no kugerera kunyitirirwo ni gikundi kia Rewind hamwe na aciari yake muturire wake ni wacokereirie ota mutugo, undu uria ni kuga ati ni mwihoko kuri aria mena thina wa meciria, kuona muturire wao no ugaruruke na ucokererie ota hau kabere. Na kuo muciini kwa Peter Thairo turacemania na Charles Macharia uria nake ohonete murimo wa meciria na muturire wake ugacokereria ota hau kabere. Kirenge hona rudi muru. Aciari yake matietikagia ati muturire wa mwana wao riu ni ugarurukite thutha wa miaka mingi ria mageretie njira cia uria angihona na atige gwika maundu maconorithagia family yake. Kwa hinya wa Ngai tuonete ciama ciake na ni acokete o wega ona riu no arathie akiendelea kwicaria uria angihota kwikira na moko make. Kuringana na Costa Mutundu uria ni ndagitari wa meciria, kaingi murimo uyu wa meciria ucungagiririo ni gukorwo na meciria maingi, dawa cia kurevia hamwe na itumi ngurani ta cia gifamily. Have those addict due to drugs and we have those who are mentally sick, having like depressions, manic depression, schizophrenia. Kuringana na uthuthuria wao, thina uyu kaingi umanaga na maundu ma family na ni undu uria utumaga magie na uritu uria munene riria marenda guteithia mundu uri na murimo wa meciria, kuona andu aingi a family ni mamagiragiriria. In my experience, we discovered that some families are happy to see somebody remain mentally sick. This is because the issue of shamba. That has been the major problem in most of the cases. That's why you see, you try to help, they are opposing you. You try to help, they even threaten you. No aria magomeirwo ni thina wa meciria tukamenyithio ni hari na mwihoko ati no mahote kuhona, no ni kugerera kuonio wendo na gwethwo kwa ataramu mangi mateithia handu ha gutacukio makinya matangi mateithia ta uria eri undu wa Ngai atutariirie. Kugundu wa mbere tikwamba kwa gutura mundu watho-ini tondu mathema citima watho-ini ma ndagitari. Riu ndagitari no recommend kana kwa borithi
magiagiacu ndagitari kana ni thibitari no ungihota kumenya uria wagiria kumuhandle ni hega muno tondu mutingiuranwo na recovery yake gukorwo iri yo na ihenya no the moment ambiriria kuregwo ni society na kenya atuikaga violent to ni mundu muoroto wa gikundi giki kia WIRUTIRI ni kuhota kwirugamia undu mangihota guteithia andu aingi toria mangihota ona gutuika mari na moritu mamang'etheire maria matumaga mage gukinyaniria maundu ta uria mangienda korwo no kuhotekeke kugia facility iria mangikorwo ta within Kiambu tokorwo twina facility akona rehabilitation center na drop-in centers. Handu-ini Hanjata TV ritwa riakwa ni Njeri wa Njoroge.